Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni muthenya ungi wa kirathimo hwaini ungi mwega twanegererio ni nyene oro uguo ni tondu wa tha ciake na ngwiraga matuko ni ngũrĩrĩri mathiĩte gũthiĩ rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ tarĩki 6 mweri wa 3 mwaka nĩ 2023 o rĩu kwa hinya wa nyene ũrĩ igua tũkiuga nĩ mwaka tũrainĩkĩrĩria na nĩkĩo ũigua tũkiuga twage kũmaĩrĩria na twage kamũhũthia nĩ tondũ mbarĩ yangeka ndakwĩrire magakorereirwo matakĩrĩ meka na tinie ndoiga ũguo kwarithio oro tene nyambe kunyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania tũkorwo tũgĩgĩcira igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ na hwainĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ wonjoria kana ciĩgiĩ biacara na ciĩgiĩ onjoria iria mathiĩte na mbere na gũgĩteta ũmũthĩ tũkĩrĩ na thĩinĩ wa studio gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Njĩta Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a Murang'a kaũntĩ na ndĩroria atĩrĩrĩ tũrĩ orona indo kweri kana maũndũ maikarĩte atĩa nĩ wega makiria no tukiugaga ũrĩa mũndũ ũmbũraga nĩguo gũikaraga koguo ngĩkiuga we mũthĩni wahota gũgĩkora ũkĩũrĩrwo nĩ andũ othe na thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na ageni haha twĩna mũndũ gwĩtwo Julius Karugo nĩ mwonjoria kuma kũrĩa mwena wa Nyamakima na twĩna David Njoroge nake no mwonjoria kuma kũrĩa mwena wa Nyamakima nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao igũrũ rĩgiĩ mateta marĩa makoretwo makĩrĩ namo na kĩrĩa gĩatũma tunanĩre njũng'wa nao nĩgetha tũigue mateta marĩa maramatwarĩte barabara-inĩ nĩ tondũ nĩ amwe ya arĩa marakorirwo makĩrũrũngana makĩenda gũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari na thutha ũcio tũraigua nĩ kwagĩa na gĩikaro maũndũ macio makinyĩte kũ twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini nĩ 182 kana kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo tũkĩaranĩrie nĩ amu nĩ kwendana no ti gũgĩtua acira tũrĩ kũrĩa marĩgu kwamba gũkũnengereria nyambe nĩ mũnyite ũgeni na nyambe ngũne mwaro nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre biacara ĩramũtwarithia atĩa. Thengiũ mũno Bona Maina marĩtwa njĩtagwo Julius Karugo nyumĩte oro kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona gĩikaro gĩkĩ Kameme TV mwarĩkia gũtũnengereria tondũ kwĩragwo kwaranĩria nĩkuo gũkoragwo kũrehaga ũiguano na hwainĩ wa mũthĩ nĩngĩenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũkwarĩria andũ aitũ arĩa me mĩena yothe ya harĩa mĩhaka ya Kenya ya rũma nĩgetha tũhote kũmera na kinyi nĩkĩ kĩratũma gĩkĩ tũrarame tondũ ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ tiguo kwarĩ mũthenya wa iyo ona hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũcio ũngĩ tiguo kũhana nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mathĩna megiĩ tukĩhũra biacara kwĩna ngarĩ ĩrĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ngarĩ ĩyo nĩyo yũkĩte o kahora mwĩrĩ-inĩ wa biacara iria tũrahũra na ngarĩ ĩno ndĩracagũra mũndũ mũnene kana mũnini ona kana mũndũ mũtungu kana mũceke ona yatua kũrĩa ĩkũrĩa mũndũ wothe no mwena ũrĩa ĩrutĩtie na mwena witũ ithuĩ andũ a Nyamakima na ngarĩ ĩno no tũhũranĩre nayo kũgerera kũnyitanĩra tũrĩ andũ othe nĩgetha ona twahotana nĩ tũgũkorwo tũgĩkena na ngarĩ ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ Mũcaina na Mũcaina nĩ tũmwendete wa mbere tondũ ithuĩ andũ anini nĩ Mũcaina watũrera tũgĩthiĩ kũgũra indo ciake Caina no hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gũtuĩka customer ciake tũkagĩra mũrigo kũrĩa agatũthondekera tũkagũra tũkarehe gũkũ Kenya tũkambia kũruta biacara ya kwendia indo ciake twĩ gũkũ no rĩu hagakinya handũ nake akarĩkia kũruta indo ciake kũrĩa Caina agoka nacio gũkũ Kenya na nĩ kĩruga twĩna maramo macio tondũ no ta mwendia wa iria ũrĩa atuagĩra ng'ombe yake nake neighbor agoka akandĩka iria kugu gwake Gasmall we nĩ ũrĩa gũthiaga mũndũ ũcio wa Gasmall ona ũkagũra athiaga kwenderia hau barabara andũ arĩa nao ĩrĩngĩ ehĩtũkĩri ũguo mũndũ ũyũ wagũra nĩgetha athiĩ akĩendie angiuma thutha nĩ mwene ng'ombe ena iria rĩake mwene ng'ombe no arĩkorwo na advantage ya kwendia iria rĩu raithi. Yes thengio tũgũkorwo no tũgũcira makĩria njugaga ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri ndaigua rĩu ningĩ ũnganga nĩoneka handũ rĩu ningĩ no nĩ tũgũkĩaria ngoroja mũnene nĩ kwega mũno na wĩ mwega mũthikĩrĩria niĩ na niĩ njĩtagwo David Njoroge mwonjoria wa kũrĩa Nyamakima gwitũ nyumĩte mwena wa Kagwe itũra rĩtagwo Mũricũ ngacoka ngoka ngonjoria gũkũ Nyamakima nĩkuo tũranĩrĩra tũkoiga ngarĩ ĩrĩ nyoneku na ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mwĩna maandamano mũrakoretwo mũgĩthagania na mũkĩrũrũngana we na mũkĩnyuaga tia ngasi
ngwiciria mani maundu mageni muno makiria ni hinya muno mugikuyu nderega gukorwo akioneka barabara akioya mathigi kai mukinyitio reke njuge ugikaigua igikaya ri umenye ni nume ugikaigua tugikaya turi arume na riu uhoro uyu twaurora ri tukona ithui ni kwanjiriria turanjiriria uhoro ni urithi ukinyire nginya aciange makirite tondu akenya ingi matire maramenya kiriro gitu hari gikinyite no ni wega muno Maina ni undu wa gutwita tabarira ino ya ritimurano nigetha twaririe mu Kenya amenye mathina maitu ni mariko tondu tutiri hindi tungiuma barabara na ni woiga mugiku ndaroimira barabara ni ma ni turaigire history no twina gitumi kinene muno na noguo turerire mugathe deputy president bwana Rigathi wa Gachagua turamwira tafadhali ndukareke ihinda riria wiho wathani-ini niguo moikoya ukaya na hinya muno tondu oigire tukarira wi bafu ndukareke turire nikio turoka kuri we tukakwira atiriri maandamano mau mathie moimite Nyamakima moimite Kamukunji na Gikomba Kamukunji maoka Nyamakima andu othe nginya Kirinyaga Road River Road nginya andu Boys ona Ruthuri ni tuge kuma Tomboya guikoroka ri uyo ni bururi wa Moikuyu mwena ucio twita downtown na andu acio othe nio twacokaniririe hamwe turi andu anini a orona aria membere itu maratwita anake no turi onjoria turi anake na turi onjoria na tukiuga atiriri anake ni onjamba na hindi ciothe kungigatuika ni kwagia mbara ri anake nio mekaga atia moimagira kugitira bururi wao nitumirite kugitira bururi witu tondu mucaina turari horo wa mucaina no twina foreigners aingi muno no mucaina ithui ta andu a downtown niwe wanjiriirie na ithui agoka tugathie tukagura indo ciao kuria China tondu ni tuthia China kugura indo ciao tuoka tugacirehe nigetha twenderia andu aitu nake agatuma thutha ni manufacturer agatuma na thutha agoka na indo ciake na raithi mukiru muno indo imwe arenderia guku ona ithu tutingihota kugura oguo China gitumi ni ki na ni gwenda tuhutie hau Maina gitumi ni tondu mucaina uyu thirikari yake ri ni irona kuria ni maingihire muno China ni me makiria ma 1.3 billion people acio ni andu bilioni 1.3 gacagi kamwe ga China kangirekererio gacagi kamwe ta kau kaiyego kuria Julius oimite ni makiria ma milioni 50 tungihingura bururi witu guikare wi muhingure ri onawe Maina ugakora ha mucaina ni arihia raithi kwendereithia tabarira no tondu agithome ko na endereithia tabarira na arihia raithi we nawe na ciana ciaku mugathie ko tere tucoke thutha hanini tondu turani tiriri Julius gutire mundu umu sponsor ta muko mukirurungana thengi muno ni kiuria kiu na ni kiuria andu aingi muno mareyuria ni ngwenda gukiria theia gutheria ngwire gutire mundu ona umwe akoretwo asponsorite ithui ni haria twahinyiririo tukihinyiririka muno nginya tukirugana tukiurania atiriri ithui twita mbeu njithi tondu ni hindi turakirera ri to ni hindi turethugunda nigetha at least muturire-ini tugituike andu ri tugwika atia na mawira maitu ni marikia kuoyo tiguthoma tutathomire ni tuthomete no twetha mawira makiaga na twiragwo wega muno nginya hindira mundu ari thukuru ati undu uria mwega muno ngihota gwika mwarimu egukuhe kindu titaga knowledge nayo wisdom ngai uri mutura moyo akunengere kumanagia na hau wewe yethere uguo hindi iria maundu macio mahaniki tuko kwina China Square tukiona ni arikia guka tukiurania nie na David tukiurania tugwika atia twathi kwaria na andu aitu magatwira ni mahinyirikiire no gutire mundu wina courage ya guthi kwira andu uria tungika na nikio twanyitanire tukiurania atiriri tondu buri witu ni uri mawatho na ni uri thirikari na twamecagurire na wendi witu nigetha maikarire ite matuthikagiririe tukiurania thirikari no ni tukwenda kumanengera kanya kauma tuigue na maigue mathina maitu nie mwenyewe ndirarie nawe bwana Maina ninye ndathire wa sub county haha Central Police na ngiuga ni ngwenda gukorwo na mururungano na ngierethera OCPD na kuma hau ngithie ngina kuria Nyayo House na OCPD akinjuria atiriri
mururungano ucio wanyu murenda gukorwo uhana atia na ngimera ni mururungano wa thayo na makiria ma hau akinjira Julius no kunengere namba yaku ya thimu nigetha undu wothe ingenda kumenya we niwe tukuhurira thimu damage yothe ingikika we niwe inywe ni nyumu gukorwo muri reliable kugerera we na nie ngimunengere namba ngicoka Nyamakima kuri ahuri a biacara ngithi ngimera ni ndauma kuu na twarie na munene witu na ni atuthikiriria uguo maandamano mara tuwikari ni mathayo gutiri mundu tuhete mbeca gutiri politician okite tukingiranye nake ni ithwe kwirutira kugera kuhinyiririka kuria tuonete mateta maya maratuma mumire vara murugitwo David na maria mwiriga gukorwo mugiteta last year ni kwari na mateta mwari namwe na ni kwari na uteti muingi muno makiria wa huri wa nginya tuyukira ithuothe tukirora ya Nyamakima na ngurania mathina maria muragetha ici na maria mwageragira hindi yo niriku kana no igaka keragwo woi ngari ri coka uka kumumeria ngari ni yonekete tene bwana Maina na acio managirira to no twanagirira ari tuteithitio ni aria turutaga wira nao ri ona last year ngari no yari niguo yonekete yaingira na inegene ri yuka ringi muno tondu na siasa uguo oiga ni ciahurirwo muno no undu uria turona ni ati ona gutuika hindi o mwaka ucio wari wa siasa ri hari na uma ati ngari ni yeka atia ni yaingira riu tugikinya haha tukinyete ri ni kaundu kanjirie o kahinda we mbere ungiririkana muthuri wetagwo Otieno Kajwang minister wa immigration ni gwatuikire kwina China ingi muno maingira bururi-ini na makiheo nginya IDs hamwe na tuge waria na ona gutuika waria arenge tukionete gukwa ni a Kenya na tutingiera gukihura Kenya no kuria waria moimire Somalia magioka makiheo ibandi uguo thina ucio wajitie kabere tene tondu Otieno Kajwang ni agikuire riu tugioka gukinya last year ni undu wa siasa ri uhoro uyu ni twaurutururire na wana siasa tondu gutikire mundu ungienda gutigirirwo ri makio uhoro riku na riu tondu wana siasa acio amwe ni aria magiteine ri nikio riu uhoro uyu niguo ukirite tondu ihinda ri niguo turona riu ningi ona mieri 6 na thira thikari njeru ni turona riu Muchaina ni okirite akajia riu nginya kuhingura supermarket na niguo ndiroragia andu aitu aria matarahota ku understand kiria giratuma tururungane turarurungana tondu ni turenda mururumo witu uiguikane na nikio tariu Maina utwitite haha ko tutinarurungana ndungitwitite haha no mbu iyo ni iraiguikire iraiguika nginya Kameme riu uhoro ucio turaukinyiria deputy president kuri andu marathiete gabere na no wega tondu turoiga mundu wothe urarwa mbara eno ri na ararwa na ithuĩ ri ni wega na no witu ona jeci ciathie mbara ni igayanaga kwina front kwina aria mekorora acio me mbere na kwina aria meguikara miena ni undu wa ambush riu ona acio marathiete kabere ri no marekire wega no na ithuĩ nigetha turituhie uhoro ucio ri ni turathire mururungano na nima ni urarituhire tondu nginya president we mwenyewe ni aroire undu uyu no ritu riu guka ngwerethere uhoro uyu wa Muchaina haria utukinyitie nikio turanirira haya tutanakinya hau uguo riu thina nigetha concerns ici ciothe muri nacio ngweraga mundu gwitwo Julius abe atutaririe uhoro wigie hena maundu meri ni agweta uhoro wigie mwendia wa iria mukami no uyu gakigura haria mukohoro nigetha thia kendia iria no Julius ugakora taru hindu tuturathi uhoro wigie China Square na Kenya ni marakena muno tondu muroiga ni mumahihinyite muno thogora muroiga guku ri ni ta injini ya ngari mundu akoretwo kigira Nyamakima no wathi haha China Square agakora naguo riu thogora no wathie the muno makiri na gukoneka ta ina inywe ta mukoretwo mugitake advantage ya Wanjiku hindi ria amukora thengi muno Maina ni kiuria kiu kira gatuma huthire muhano wa murimi wa iria ni gukorwo murimi wa iria niwe mwene ng'ombe uguo haha mwene ng'ombe no ni China na China no itu mukire na kaundu kahuthu muno mukire na kaundu kegi projects makaheo wira wa gwaka barabara makaheo wira wa gwaka darasa makaheo wira wa gwaka barabara no itu Thika Road
na hĩndĩ ĩrĩa mokire kwĩna indo thirikari yameheririe kũrĩhaga kĩndũ twĩtaga duties. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mokire makĩrĩkia mawĩra mau, mũndũ okĩte arĩ engineer no arĩkia wĩra wake ndegũcoka. Mũndũ okĩte arĩ rĩngĩ surveyor arĩkia wĩra wake ndegũcoka. Na ũngĩririkana kĩndũ mwaka wa 2018 CS Watrid Moses Kuria nĩatwĩrire wega mũno atĩ andũ aya nĩ marĩ kandi ĩtagwo Mastercard. Na Mastercard ĩno rĩ ĩhũthĩkaga na kwehereria andũ acio duties imwe. Koguo mũndũ ũyũ nĩwe manufacturer harĩa athondeka mũrigo. Athondeka indo rĩ ithuĩ tũthia tukagũra direct nĩgetha tũke twendie. Nowe athondeka a consolidate wega ekĩra container-inĩ arehe akinya port gũkũ Mombatha ena nyamũ ĩtagwo green ena nyamũ ĩtagwo Mastercard. Mastercard ĩno ndekũrĩha duty ciothe awĩingĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo mũndũ ũcio mũrigo wake ũgĩkinya gũkũ rĩ ũkinyĩte na bei ĩthĩ mũno. Na nĩkĩo ndoria nĩkĩo ndahene mũhiano wa ĩrĩa erorire aitũ othe meku understand atĩ we ndũrĩ ng'ombe no ũrutaga wĩra wa kwendia iria. Ũguo thiaga kũgũrĩra mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe iria. Mũndũ ũcio na wathiĩ wamũgũrĩrĩria ũgathiĩ ũgatwara nduka-inĩ yaku nĩgetha wenderie hihi andũ a mũkawa kana ehĩtũkĩri. Mwene ng'ombe ĩno angĩcoka akume thutha rĩ oke aige nduka hau next harĩ yaku rĩ mũtingĩhota kũbicana. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũndũ ũcio ena ũhoti wa kũgũithia bei yake o ũrĩa angĩenda. Number 2, we ũgĩũka kũrĩhĩra atĩ we ũgĩũka kũrĩha iria rĩaku mũico wa mweri we ndarĩ na kĩndũ angĩrĩha tondũ ng'ombe nĩ yake. Naguo ũndũ wa gatatũ andũ aya nĩ maheagwo kĩndũ tũgwĩta loan nĩ thirikari ya kwao. Nĩ ũndũ wa population ya kwao tondũ nĩ andũ aingĩ mũno. The only way mangĩhota kũhũthahũthia na andũ arĩa me China anini mone biacara nĩ gwetha kĩndũ gĩtaga market. Ũguo Kenya marorete Kenya etirage marona nĩ market njega. Ũguo thirikari ya kwao nĩ hotaga kũmahe ũteithio na njĩra nene mũno nĩgetha moke gũkũ Kenya mahote kwendia indo ciao. Koguo niĩ ngĩthiĩ kũgĩra katoni ciakwa 10 cia matawa tondũ nĩmo ngĩendagia ngathiĩ ngagũra katoni ciakwa 10 nganengera mũndũ tutaga importer nake akandehera nginya gũkũ nake mũcaina akanjoka na thutha agathiĩ agekĩra indo ciake container ta 20 kana 30 agoka nacio gũkũ na oka nacio gũkũ akahingũra nduka hau next. Koguo ngauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcompete nake tondũ we ena advantage. Number 2 ngwĩra kaũndũ kangĩ dollar rate ya gũkũ Kenya ĩ igũrũ mũno. This ĩrorete ciringi 140. $1 ukienda dollar ĩmwe ũkũruta ciringi 140. Ona wathiĩ China ũguo tiguo dollar ĩhana. Na mũcaina ũyũ gũtirĩ ndacenjagĩria dollar thĩinĩ wa Kenya. We athiaga gũcenjeria dollar kwao. Koguo rĩu haha nginya ũcenjia wa mbia harĩ ona gathĩna. Yes. Ndagio mũno. Koguo mũtikoretwo ta nĩ tũgũka hau kwa handũ anga gwĩciria hau no tũmũ mũndũ athikĩrĩria mũno. Ndone twambe tũthiĩ haha twambe tũcoke thutha haha tuma. Igũrũ rĩgiĩ Akenya marona ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ mũno makĩria. Na ũguo hĩndĩ ĩrĩa maraigua tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ China Square mararigwo mũrenda tũtuga tũhinyĩrĩrĩkĩire nginya. Rĩu nĩ wega kĩũria kĩu na no ndakena tondũ Julius nĩ atarĩria kaũndũ keho. Rĩu rĩ hena ũndũ ndĩrenda Akenya ma understand. Ũndũ wa mbere mũcaina athi kwao no ta ũrĩa ingĩkorwo ndathi kũgũra macani gwitũ Kagwe. Itinga rĩa Kagwe nĩ kũrĩ itinga hau haitũ rĩtagwo Kagwe. Ngũre macani na ciringi. Ũguo ndirĩ handũ ndacenjania dollar tondũ ndĩkĩrĩ o Mũkenya. Njoe macani mau ndĩmatware China. Ndĩmenderie kĩ? China. Mbeca icio ndarĩhwo kũrĩa rĩ tondũ gũkĩrĩhwo na dollar rĩ. Njoke ndĩciĩke atĩa? Ndĩcicokie Kenya. Rĩu rĩ tũrenda Kenya mambe ma understand atĩrĩrĩ. Ithuĩ ti kũrega tũrarega magĩteithĩka tondũ ona niĩ to ngĩgĩthiĩ China Square handũ ha gwĩthika mũkũnji ngũrĩre mũtumia thaburia na mũiko iria cikiumĩte China. No rĩu ndeka ũguo rĩ ndĩta Mũkenya rĩ andũ aya me haha njua kari rĩ haha Shauri Moyo rĩ megũthiĩ kũ? Haha to nĩ twandĩkĩte andũ aingĩ njua kari rĩ na thaburia ciao ciĩnago gũkorwo gũkĩra icio cia China Square rĩ. Na gĩtũmi kĩmwe kwenda gũtarĩria Julius nĩ ahutia umenye mũcaina ũyũ bũrũri wao atua kũheo loan nĩ bengi ĩtagwo Exim Bank. It's a policy bank ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa gũteithia China ma export na nja. Ũguo bengi ĩyo nĩ ta ũrĩa kũngĩhingũrwo bengi haha Kenya niĩ ndĩtwo mwana biacara no thiĩ na heo loan. Loan rũu maheagwo na 3%. Maina no tũheagwo loan na interest igana atĩa gũkũ? A minimum of 14%.
Mucaina ucio ni athia heo 3%, no ni nigetha import ni ndoya loan. Ndoya loan da heo na 14%. Twatigana na percentage igana atia? Twatigana na percentage ya K11. Riu ndenda twelewe maundu maria tugeragira. Nona ni aheo loan, ni ahota kuneo murigo. Acoka athie direct to the manufacturer. Tondu China government yao kana thirikari yao ni bangite murigo angone ta matawa ta mau Julius yendagia kana sora iria nie nyendagia. Ino niyo factory ya ithondekaga inengere maina na thire no bengi no ya exim kama he guarantee ati mundu uyu angikaga kuriha to ni Muchaina na ni moyo ngia kuriha ni tugeka atia ni tukaria uguo na gutire mbeca cia cenjania hau. Muchaina uyu akoya indo agekira thiini wa container akarihirwo ni Exim Bank, akarihirwo insurance na freight. Freight ni mbeca iria marihaga nigetha turihaga tugikira indo meri cikinye Kenya. Cia kinya Kenya ri Julius ni akugwetete andu acio aingi aria turarua nao mari engineers ni mahetwo liwe ya ku import construction materials duty free. Ni mahota kuingiria indo icio ciaingira duty free. Niĩ nani ndenda tutwarane niĩ na Muchaina akiuma China. Niĩ nani ndoka guku reke nyambe gukinyie hau tondu ni ciakinya ha Mombasa ni arihirwo ni bengi ndari mbeca ari aruta muhuko. Niĩ nani ni ndoya loan guku bengi ndathie ndacenjia dola tondu ngikiheo loan na dola guku no ikorirwo hi ni uri dollar account na hihi account yaku ni rakioneka ni transactor na dollars. Ndaheo loan ru na 14%. Ndacoka ndoya dola ici ndacenjia thaici dola ya 140. Uguo mbeca iria nyuma nacio ri ndina ciringi 140 niguo ndina dola ki imwe. No Muchaina kwi mbeca ciao twitaga RMB. We ona ngoni roni ruria aheirwo na RMB tondu Muchaina ndetikitie guteithia mundu. Niĩ ni ndoya murigo ni ndariha kuria nigetha njikirwo murigo. Ndariha mbere. Uguo mbeca ciakwa to importaga na ihinda ria kindu 45 days. Mbeca ciakwa cikuoho thikũ cigana 45. No Muchaina gutire kindu arutire ndenda tuthie tutwaranite. Ciakinya ni kuriha meri ri ni igukinya guku to ringi ni consolidators tukineire moke maturihie ciakinya guku. Uguo tari urona murigo ningi ni wariha ki consolidator. Kana agone container kuria ni ugukiriha nginya COC ciothe ni go processwo ikinya guku ningi urihe thirikari njute nigetha ikiatea. Riu uhoro ucio tugikinya nigetha tuke thoko ya nyama kimana uria ungiathie China Square ri uyu ndari nduru wona emwe ari araruta no ni mbeca iria ndutite imwe ndarutire mweri na nuthu muthiru ningi ni ndoka ni ndongerera mbeca ingi nigetha murigo ucio nenge njuke ndehe haha ni ndoka ni ndekira indo ciakwa haha nake Muchaina ni akinyia ona atongereire ona profit ya ciringi imwe kuria kwa he kindu maheagwo gitagwo cash rebate kana cashback ya 15%. Niguo ndagutengeria hau nigetha unyite reke twikire nigetha tucokererie tutiria hau na twambe twikiria nini na nigetha gwiciria niyo mureta unfair competition na tuka hau ni tugukorwo tugikimenya nayo murenda netia muru na tegi kurukia address ni thirikari ni tondu kwina maybe concerns nyingi kuretwo kuo na no twende kumenya ona mucemani uria muri okorwo mugicemania na DP ni maundu mariku marakorirwo mukiguithania ni tondu kurai na giikaro koguo tukene nigetha tucokererio tiri hau nigetha nake mundu gwetwo Julius atwire riu ri undu ucio ngi addresswo na njire hana te nigetha China ringi makorwo mari guku na inyu mukorwo muri thiini wa biashara na no twikirie muho waku gwetukira Facebook Ameme TV Kenya kana gwetukira haria Facebook ya Maina Kihumo na tugakorania ni kwendana no tigugitua cira ndugathie kuraiho ni turacoka. Ameme TV. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the